Mweri wa 11 oro mwaka ukoragwo ari mweri wa guthomithia muingi bata wa guthingata ihoto cia ciana guku bururi-ini na kaunti-ini ya Kirinyaga. Igongona riritabanĩirio mwena wa Kiruguya rikirehe hamwe honge cia ugitiri, ruhonge rwa ucirithania, wabici ya ciana undu ũmwe na muingi. Kuringana na murugamiriri wabici-ini ya ciana Kirinyaga ya gatagati Lois Gikuhi, Maciira maingi megie ciana makoretwo magicungirio ni ndigano kana ndugamano gatagati ka aciari eri, indi makoretwo magietha njira ya uria mekurihe aciari ya hamwe na magie na WUIGIRIRIKI hari ciana ciao. Tukaria nao na makaiguanira, makagayana jukumu na magetikira ati ni magiriye ku protect ciana thiini wa domestic violence ama family conflict. Mwena-ini wake mucirithania igoti-ini ria Kiruguya KURI Cheruto augite Maciira maingi maria makoretwo makiamukira igoti-ini ni ciana kuhamo kimwiri na gutiganirio ni aciari, indi mweri-ini uyu megukorwo makimurika Maciira maya na njira nene na kumatwithania niguo ciana ici igĩe na kihoto. Kudhulumiwa kimapenzi na pia zile kesi za madai, maintenance and custody. So mwezi huu tunahakikisha kwamba tumezisikiza zile kesi, tumezipa kipaumbele na tunajaribu kuhakikisha kwamba tutazisuluhisha. Mwena-ini wao ngwatanĩro ya mawakiri kaunti-ini ya Kirinyaga kugerera muikarigite wao Ngigi augite ni maiguithanirie na maabitha borithi o ceceni-ini ya borithi gukorwo na ceceni ya kuiga ciana niguo itigakorwo igitukanio na andu agima. Thirikari ni yugite ne gatwe na kauri moja ati ni megwaka no nginya ithuĩ ta community we partner with the government, no nginya tũngĩnyitana na thirikari ona magigoka tukorwo twĩkĩte kaundu ona matukorwo twĩna structure. Mucirithania wa igoti ria ciana Justice Kirugumi ni ikitie ritana kuri honge ciothe gutigira ciana ni ciagitirwo guku nayo wabici ya uthuthuria wa thitango cia muingi igitongorio ni Lydia wa Ng'ombe makiuga ni maretha njira cia gutwithania macira megie ciana na ihenya. We've come up with ways of interacting with children who find themselves being in conflict with the law. And one of those ways is diversion. Handu-ini ha Kameme TV kuma Kiruguya kaunti-ini ya Kirinyaga, jitagwo Wainaina wa Kieri.